Nĩ mũrũrũngano wa aikari a Laikipia ya ithũĩro kũrũmĩrĩra ũhotomu wa ũgitĩri ũrĩa wehĩrĩirio nĩ aici a mahiũ. Mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ, batuni ya ekinaĩ nĩ maratharĩkĩire aikari a gĩcagi kĩa Wangwaci na gwĩthara na mahiũ na kũratha maabithaa erĩ a borithi arĩa rĩu mararigitwo thibitarĩ nene ya Nyahururu. Tũrakorwo tũkĩiywo ng'ombe, tũiyo marathiĩ kinya cukuru na maraiya mũthenya na tũtirateithĩka na gũkũ nĩguo kwĩna thirikari nyingĩ na tũtirona ũteithio harĩo. Kũrũmĩrĩra ciĩko ici, rĩu aciari nĩ marutĩte ciana mathukuru-inĩ kuona gũtirĩ na ũgitĩri, kũrĩa thukuru itanyihĩire 6 irĩkĩtie kũhingwo arĩ hamwe na thukuru wa mũthingi wa Nyakinyua, Makutano na thukuru wa sekondari wa Njorua. Hĩndĩ ya mũrũrũngano wao, aikari aya nĩ marahinyĩrĩirie maabithaa a borithi kuongererwo mwena ũcio nĩguo makorwo makĩgacĩrithia ũgitĩri. Nĩ tũrarĩ na kĩbaro gĩkĩ gitũ rĩrĩa kĩrokire Wangwaci post nĩ kĩracokire kĩrathamio na kĩrathiĩ kũrĩa tũtaramenya nĩkũ kĩratwarirwo, rĩu tũtigĩtwo o ũguo rũriĩ-inĩ. Rĩrĩa tũrakinyĩra ng'ombe tũkerwo atĩ ng'ombe ciĩhana no thirikari ndĩngĩthiĩ tarĩ Sudani cirĩ na nĩ Kenya. Koguo tũraugua tũneo bunduki thigari ciinũke ciohwo macuka ciĩkĩre marĩthũ ithuĩ tũneo bunduki ithuĩ tũkinyĩre ng'ombe. Nĩ morĩtie thirikari gũthuthuria atongoria a kaunti ya Baringo kũrĩa maugĩte nĩo makoretwo magĩcogera aici acio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Wangari wa Mwangi.